ile hatutasumbua wanafunzi ni serikali. Thukuru-inĩ wa mũthingi wa Thika Road nĩkuo mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya gĩthomo ndagĩtarĩ Belio Kipsang agomanĩte na gĩtangĩko kĩrĩa thukuru nyingĩ ciragerera nĩguo cione irathi cia arutwo ngirĩndi ya 9. Gũkũ irathi imwe nĩ gũturanĩrio cituranĩirio, arutwo 100 magĩkimanĩrĩrio kĩrathi-inĩ kĩmwe, na kuona arutwo matikũiganĩra irathi-inĩ icio nĩkĩo ihenya rĩa gwaka irathi ingĩ rĩambĩrĩirie. We as Ministry of Education, we said that we were going to do 11,000 classrooms and CDF would do for us the remainder 5,000 classrooms. We can say confidently that we today have around 14,000 classrooms which are ready. The exact number is 13,500 classrooms that are ready for our children across the country. Kwarĩ na mũbango wa kũnina gĩtangĩko kĩa ũnyihu wa irathi kuma rĩrĩa mũtaratara mwerũ wa gĩthomo wathugundirwo, ĩndĩ irathi icio ciakirwo thukuru-inĩ cia secondary. Kamĩtĩ ya gũthũrima gĩthomo ĩrĩa yombirwo nĩ President William Ruto nĩyo yagarũrire mũbango ũyũ, ĩkiuga aciari mendaga ngirĩndi ya 9 ĩkorwo thukuru-inĩ cia mũthingi, na rĩu thukuru cia secondary citigĩtwo na irathi nyingĩ gũkĩra arutwo, mũrigo wa gũkimanĩrĩria arutwo rĩu ũkĩigĩrĩrwo thukuru cia mũthingi. Korwo arĩa mabangaga maũndũ maya nĩ marabangire wega, ngirĩndi 9 ĩngĩratwarirwo secondary school nĩgetha tondũ kwĩna irathi ciakĩtwo igũtigwo empty kũu twaga gũkorwo na form 1, nĩ kũngĩakorwo kũrĩ gwega handũ ha gwaka irathi ingĩ. Ũrũgamĩrĩri wa ministry ya gĩthomo nĩ wĩtĩkĩrĩte kĩhĩngĩca gĩkĩ, ona gũtuĩka ugĩte atĩ no kĩa ihinda, amu kũrĩa irathi citarĩkĩte gwakwo, ihenya rĩa gũtigĩrĩra atĩ arutwo mena kũndũ gwa gũthomera rĩgũtirihwo ihinda-inĩ rĩa thikũ 25 ciũkĩte. All transitions that we always do, they will always be teething problems. These ones, it is not that we didn't project it, we knew that there were going to be challenges, but we were consolidating resources to ensure that we have resources that will be able to assist us in putting up the classrooms. By the end of this exercise, we shall have utilized almost 16 billion shillings to put up these classrooms. Mũtaratara-inĩ mwerũ wa gĩthomo kũrĩ na wagagu wa arutwo arĩa marĩ thukuru-inĩ cia thirikari kwaga kanya ga kũhĩmbĩria mathomo ma science, tondũ thukuru nyingĩ citirĩ cirakĩrwo rabu na kũgathĩkĩrwo mĩtambo ĩrĩa ĩrabatarĩkana gũkinyanĩria gĩthomo gĩkĩ. Gĩtangĩko kĩa wagi wa mabuku ma gũthoma no kĩngĩ kĩgũmĩire thukuru. O mwaka mabuku maraikara magĩcenjanagio, noguo nĩ kuga atĩ arutwo marabatara mabuku merũ hĩndĩ ciothe maraingĩra kĩrathi kĩerũ, marĩa matangĩhũthĩrwo nĩ arĩa me thutha wao, na mabuku marĩa watho wa ũramati wa gĩthomo wendekithĩtie mahũthĩrwo mwaka ũyũ matironekana, makĩria ma kuma ngirĩndi ya mbere nginya ya 9. Mathukuru maingĩ matirĩ maragĩa nginya na arutani aiganu. Ta rĩu grade 9 nĩ ingĩrirwo mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ ũrakora cukuru imwe itirĩ na arutani aiganu a gũthomithia CBC. Mũhĩnga ũngĩ ũgũmĩire thukuru nĩ wagi wa mbeca. Thirikari yatirihire mwaka mũthiru na thirĩ wa thukuru nyingĩ, na cirambĩrĩria mwaka mwerũ citarĩ na ũmenyo wa kũrĩa cikũruta indo ta irio na indo iria cibatarĩkanaga gũkinyanĩria gĩthomo, kuona arĩa marutaga indo na motungata kũrĩ thukuru merĩka kuga atĩ maya kwaga kũruta wĩra na thukuru matarĩhĩtwo thirĩ wa tene. Nĩ tũkoretwo na kahinda karitũ tondũ capitation ĩrĩa ministry ĩtangathaga atĩ ĩraheo mwana rĩ, mwaka ũngĩthira rĩ, tũrakora atĩ mbeca icio itirakinyanĩra. Na rũhonge rwa NGCDF nĩ rũrageria kũingĩra hau gatagatĩ-inĩ nĩgetha mwanya ũcio kana ũratigwo nĩ mbeca cia thirikari kwaga kũigana rĩ, tũkona atĩ nĩ twanyitĩrĩra either kũhĩtũkĩra mũbango wa bursary iria tũheaga ciana. Arutwo a thukuru cia gũkomwo iria ciakanjĩirwo marũa ma kwaga mĩtaratara yagĩrĩire ya ũgitĩri wa arutwo rĩrĩa marĩ toro, nao maikĩtio wagagu-inĩ, kuona thukuru nyingĩ citirĩ cirerũhĩrio marũa macio na gũtiũĩkaine megweterera nginya rĩ. We shall again have another multi-agency team who will be doing an assessment of infrastructure requirements in our schools, so that we don't only finish grade 9 and then again in a short while we are having other challenges in congestion in the lower classes. Tutaendelea kuvisit mashule sana sana hapa Kiburuti ndio tuweze kuona
ya kwamba curriculum imekuwa implemented vile inafaa, na tena ya kwamba walimu wanaingia class na kuna wanafunzi, na kwamba kila kitu inakamilika. Na pia tutaendelea kuangalia kukamilika kwa madarasa, ndiposa watoto wasome mahali kunahitajika na kunafaa. Thirikari ĩnyitĩrĩire atĩ na ihĩngĩca ici ciothe thukuru cigũcũngĩrĩrio kwĩyethera kĩhonia kĩa ihinda o nginyagia rĩrĩa mĩtaratara ya kĩhonia kĩa gũtũũra ĩgakinyanĩra. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.